muhuko ni mubashirire na ni agenda nginya yari thirikari niyo yari ho gutigirira ati ni makoro magika undu ucio na tugakiona ni gukoretwo na kindu gigwitwo house levy andu makoretwo magigitinio kana twanjiriirio gutinta mieri mitatu eguo eri mitatu guo mithiru na ni ya guteithiriria gwaka nyumba icio cia affordable housing na gugakorwo na tenjuge ngahi hanene muno makiria tondu of course riria mushara wa mundu wahutio ni hakoragwo na ni ukwambururuka tondu of course mbeca ni cie bata muno mundu arakenda gukorwo akigucia na mwena wake no tukeyuria hi no twambe tuige maybe mauigwithi emotions ithe twambe turore atiriri hi mubango uyu ri mutaratara uyu ri urateithia mukenya wa kawaida ate mukenya wa kawaida ni ekuhota gukorwo ni iretwo affordable but affordable ni affordable na njira itari atia koguo ni wega tukaraniria hina mundu withini wa tuge real estate mundu rata ukwo wakio hana atia uria tukugunika na hi tugikirore na twike mathabu na oho tondu ithuothe ni njui tukiaria mana tutingeiganira hau uguo nyumba icio ciothe ni kuri na njira ingi nie nawe tungihota gukorwo tugiteithia nigetha tugie na nyumba ndire waika ndina mundu gwitwo Kinyanjui Gitao kuma kure mwena wa Wilson Homes ucio iyo ni field yake uguo niguo mekaga nigetha tukorwo tukiaraniria tucenjanie meciria wahota kuweka undu kamwe ona kana kangi koguo karibu sana nigetha twarane no mbere ya Mr. Kinyanjui good morning ohoro waku mwega ndageithagio rimwe kurauma ni kwega na mwaka uyu ndukurite ngori mothe ni gwokote nego tigaru kwira andu happy new year after rocio January yathira ri riu mebange wakwanjiriria atia tomorrow I think ni mwaka wa mbiriria njira imwe njega muno na ka motivation keho riria maundu me marito ri ukangangana nae urituhanie namo nigetha ndugaitigwo na thutha bururi ugikora maiga bururi ugikora ri ugakorania naguo Wilson mo muhana atia Wilson ni kwega tugacokeria Ngai ngatho no atumenyereire agatuhengere ugima wa mwiri muno makiria na agatuhengere grant ya bata aria matu supportaga through thick and thin niguo muthungu igaga through thick and thin na ihinda riri ona maundu mahana uguo ri tuge no maragura tondu demand ya housing na maundu maria mundu matanya ma mundu nurikana rimo tugithie kesha 31st mundu ahoya mwako uyu urambiriria ndirenda maundu ma tondu maundu maingi out of I think 100% 60% makona ambition cia kugia handu agita muciiri ithu tuteithikagira riu hau twahota kuma guide tukamera wone guthiaga ungiambiriria uguthie nginya haha na Wilson juge twi hau ni undu wa maundu ta mau na tunyitanirire ta Kenya tugikurie bururi na twikurie ithu enyewe wagweta mundu ha kugia hake ndarikana njiraga mundu tere rauma ko akikundu ingatitwo ikwanyu iyo na gikonero ugure toke wetagura toke nize tondu riria watia kwikaria kana urari ha nyumba yo 2500 tondu everyone omundu ajagiriria handu kana urari hatia mugo ukombithire ndirakumenya wakinya tariu kwambiriria rucio ugwambie kuona makihata hauja makiripeaga kuria maronete ni wona utani nigetha gukuririkania psychologically ni ihinda riakwa riu ubange tuthie mweri ungi gwenda twanjirie handu wa gweta nigetha tunyitanie na undu uria of course thirikari ikoretwo gika ni waiga demand ya nyumba is very high very crazy high because andu aingĩ makorogo thaici in terms of Kenya home ownership rate percentage to at around 20 to 25% ya population as you know mena kwa matari rent no my due in that 20% or 25% he mena ta ithatu inya hena mena tomucio mwe he mishikadha na andu acio thiini wa percentage iyo ri andu ari ingi no ri ni mukomboro nikiona riu guthia gwakinya handu o thirikari iria yoka eraiga uhoro wa housing ni ukamenya that is a crisis kugo ni maramenya ground uri hana ni crisis ehana uguo na andu aya mangiaga gubangwo ri nitukugia na thina no riria kwagia na thina wa housing muno riu andu ingi no ni matenda gukorwo me reluctant muno gwako kwina insecurity nyingi muno
Ona in terms of ukirora tari gukiuga gicunje kia 80% tuge ni gukombora makomborete na ngakimagine makomborete tuge of course ni urban kundu kumwe na hiyo na icigirira study cia kiria ona planning ni kurituhira thirikari fio nikio ukoreto ukiona ginya Nairobi tariu ta badi ino ya Nairobi metropolitan ri ugakora in terms of planning ri bado thirikari cito cirio thutha muno thirikari ya matura thutha muno ni undu wa facility ingi ciagio no ukoroho mundu agithie gwakari ukora astiriho andu aingi makoragwo ni cio rita after usetorite we ni wakire ndwiciwa barabara bado nduri nicio cikoraga na nikio wonaga andu developers ingi matekaga advantage yo tondu hindi yo ri mugunda ni ukoragwo we a little bit affordable no riria structure icio ciothe cia come into place ri ni ukoraga naguo bei ni ahamba muno okay na ndenda twanjiri hau to nigetha tukereri kuguo riciria riri ria maundu ma mothe affordable housing na maundu maya thirikari it's coming from a good place erenda ya bei ehererwo ni maundu maria ingiehererwo ni murigo wa ukoro wina andu aingi me mukomboro-ini ri mundu ungi mu stabilize financially ati mundu ena nyumba atekuriha rent yahota gutherema na ihenya tondu kiria watigirwo ri no school fees na bills ici irio thitima koguo in terms of lifestyle ri andu ni mahota gwicunga muno igacoka ikagiririria mirimo mingi unnecessary tondu ni mundu ucio ni akota ku access a good medical attention ni guhota gukorwo na maisha mega matena shortcuts ona hanini and at the same time mundu uyu ri ni akota gwiciria mibango ingi ya ku improve lifestyle yao kana muturire wao niguo ni hota ku invest handu hangi ni hota gutwara mbeca ciake handu hangi thirikari ingihota kurenga igoti uria yagirire no riria mundu wothe arihwo mucara nuthu ni renti ageciria kuria mucara ni uthirire okay akona ihinda ririto muno haya na of course ndukire turi oguku nawe ugore tro na ni social media kwaja gukoretwo kuhiuhite muno kuhiuhaga muno makiri andu aria security cia irahutio na of course thutha wa igoti ni gukoretwo na ngucanio yo thirikari gathie igoti-ini gwatuika undu uyu ti ni mugaru na watho especially gutinia andu house levy ngoda tukehe mukenya wa kawaida in terms of affordability tondu ni maniretwo affordable but how affordable is affordable yes jugi atiriri ithuĩ tu advanced in age ri tuhota kuona umithio utahota kuona umithio wa skill ithuĩ akuru igona kuthira kiyo kimwe mundu aria arite tu matuko ri ahota kuona umithio wa nyamu ino okay gwenda turore mundu arambiriria employment mundu wandikwo okay mundu uyu wandikwo ri ugia ku instill the right culture in them ri okay ahota ukana hana ta ithuĩ ugakora mundu o athie retire ndwi nyumba wanyita wakite na thirikari miaka iyo yothe tuge thirikari kana private sector nicio mararengo turuona ithuĩ ona ni no ndirarete ni o mweri no ndirare miti na iti 1% na employer kami 1.5% na employer kami 1.5% ukale miti funding ima no ta ulio twekaga itago NSSF oguo arenga ukarenga employee na employer kama no menye unakuona yo ya health ni tu no tukoretwo ona yo ya health no tukoretwo riu ni kuga atiriri mundu uyu wa murenga 1.5% no warenga 1.5 akone hindi arambiriria muturire ri mundu ucio ena future bright muno na future no yake ingiaga gubango haha kiambiriria ri mundu ucio matuko ma hau thutha-ini ri ahota ukana kona ihinda riu ndiria twarutaga insurance tene muno hau thutha ri twaheanaga ni ndutite ndogwetha wagiriru wa muturire twigaga twendagia police tukiraga andu atiriri riria ukaritaya ndugakorwo na matuko maingi angikorwo ni ugakorwo wi mundu atebangite okay wanyita tondu ndungiritaya into poverty hau niho mulimo umwe no ukuringia wehere wanyita no mundu uyu ungibanga no uthi kuritaya wibangite wina nyumba ndurariha rent
aya wina kangi ka investment woire ona wathi kuritaya musara uria warengwo ri he handu rithia kwa rent handu ana iko ni ka apartment wari nako handu hothe thiini wa muci wa Nairobi uritaite na ni urathi kwa ngiri ta 20 kana 25 ri ucio ni musara muiganu wa uku sustain wi muci uhurukite no riria waritaya andu na nyumba aingi mararitaya ugakora ginya rent ya Nairobi ndangihota kuriha yari o Nairobi na acokire gicagi mundu ucio acoka gicagi ri agakora mundu atigire class 6 ri araikara maisha mega kumukira wanyita waritaya into poverty wacoka wakora mundu uri wathoma nake ri ni mundu ebangire tondu mundu ucio andu aya amatakoro na options cia life ri ni andu makome very ruthless in life in terms of being a go-getter. Makienda magirirwo ni mutumia ni akoragwo we guti kindu kingi mutetera niwe mwenyewe na Ngai wake koguo andu acio ni magrindaga muno thiini wa muturire makahihinyana makagiginyana uria kwagirire agakorwo muturire wake ni wa musustain level ingi mundu ona akiarita guku Nairobi ri de nyumba ndari akagicagi ndari undu na arita ku gicagi niguthi gukoma cube kweli ukora mundu ucio ambiriria depression the moment wa retire depression kicks in akona akende na muturire ukumuteithia okay nitoba tuigithania riciria ni riega na nituko tugithi na bena kwariria na mundu gwitwo Mr. Kinyanjui tondu no nginya twiyuria atiriri ona tungiremwo ni njira eno mwere njira ici ingi cio ni nyendera kurora na maundu na njira itiganite ona as much as gukira kuna disadvantage turaigua karuo kauri hi turorekana hena kaundu kega thiini wa undu ucio tugithiaga na mbere gaithike na tu live kura mwena wa Facebook na oho no ngukunengeria shekeri ciringi ngiri magana matatu no ukorwo ukihotanira hare thiini wa M-Pesa yaku tondu ni njira huthu muno makiria thiini wa paybill ya 3024949 3024949 haria he account name ukwandika Jaza na ugutuma ciringi ciaku 90 Kenyan shillings icio nicio uraigithia na uria uguthi na mbere na gukigeria maita maingi niguo kuongerera mieke yaku ya kuhotana ciringi ngiri magana matatu ucoke unengerio bonus ya ciringi ngiri igana rimwe utugigithiaga na mbere turaria ciigie nyumba na ni njui andu othe marihaga rent ni marathikiriria tuthikaniririe tondu ungita mathabu mau mwaka ugithira ona kaba gugiikara tondu ni ukoragwo wiki undu we gia kumakania na twihori ngeuria atiriri thina munene oroka hi either ni undu wa shekeri ci iratinio one tondu ni undu wa nayo ni mwanjie turairwo ira ni rucio uguo you know wakere ni hihi akenya gwitikia execution tondu thina hi ahota kwa atiku tondu ni anjugaga ni na igoti ni ndikoragwo na thina no ria agikora tiradutira wira nitukurwa neguo na ngwiciria andu ingi hau niho mari hariri execution hihi ri tungicoka barangi nyori no tuyuria atiriri ni njira ingi iriku tingituteithia kugia na nyumba ici affordable housing hihi njira cia andu kiumbe tondu ithuothe I'm sure na ni njui wina tutingeiganira nyumba icio ira nemo igwo tuyuria atiriri ni atia tungigariura ni options iriku ingi cie thoko eno ya real estate options ni nyingi na cikoretwo kuo na njuge muno makiria ri system eno ri ya boma yagu ri ira target mundu employed mundu mwandike mundu mwandike wira either urarutira kambuni fulani kana urarutira thirikari na not ndika tu na statistics nyendu igana mandikitwo buru economy itu nyitiririo ni njuge tiaingi tondu andu ari ingi ri me biashara-ini exactly no he discussion itakoragwo kuo nonsense ya riri mundu uyu wa biashara ri cira wake utuono no angai na riwa riu no ri andu acio na ithuĩ ri nio matunyiteire ki biashara tondu for instance Wilson Homes ri andu ingi endagiria ri ona ti andu me thirikari-ini parastato ni mundu uyu arutaga biashara mundu uyu ena cash flow njega na mundu uyu ri arabatara tu mundu ekumubanga amuhe mubango uria angihota gukinyaniria kioneki giake okay na thiini wa maundu mau mothe ri niho riu ithuĩ ta private sector tuingagirira ta private sector ri mundu uyu abataraga muhe payment plan njega na location njega tondu mundu uyu nake ndina mwihoko ngi niwe mwenyewe na mundu uyu again uririkana ndangiheo ona mortgage ni bengi tondu ndena assured income
area ege supportwo kana na garantwo ni mundu tondu ni twe biashara ni ya miambato na mikuruko no anyita hau ha option ege tigeno ya thirikari ri private sector ni rutete wira munene muno ona thirikari yo iriga gukorwo mamlakani ri yo yabirie gukana affordable housing na ikihana kali kiundu gikoretwo giteho thiini wa market na hau niho ciapikeire muno nginya private sector gakorwo riu twetha location twekira drawings njega twekira nyumba affordable kwi mundu wa kawaida na twamwira atiri tukurihana within this duration of time nigetha tuhote go pick up from that perspective. Okay. Gwenda twarie horo wa riri affordable kuri gwenda uhe statistic ya nyumba tugiona ni igithie muno tuge one bedroom you know kuri mundu tondu biashara ti biashara nene na turamenya tari uria gutarie for the last tuge miaka iri maundu mathite makiongagiririkaga uria mwaka uria thimiti waguraga last year tiguo ni muhambu you know ni urahambire ringi oregi wiki thiru tugiake bathari ari githinde na tutioke nginya na thogora wa mugunda tondu you know mundu wina handu hake atuike ni gwaka tugiona kanyumba ararora roughly how much tugikora ri abu twambiririe baraginya tugikora ri mami ari mwalimu na riria twoka Nairobi ri kindu kia mbere akwiraga kuwa ndari mwalimu Nairobi ndari mwalimu Nairobi ari mwalimu kur haha Murang'a tondu kuu ni kuo ndikiumite akwira wakinya kuu ndugathi kwigirira lifestyle utangihota wanyita kindu kia mbere ri wicirie uri utangiriha rent wanyita kwa wicirie uri utangiriha rent ri no ambe wethe mugunda ugure wina mugunda no wagura no yaka na gutira makene tondu riu nayo around metropolitan ndirahutika nima ndirakwira gutiri handu haraihu he muthuri atwiraga gutiri handu haraihu wi gwaku okay tondu no wire mundu thaici he andu maumaga keno magoka Nairobi wira o muthenya gutiri handu haraihu wiki wi gwaku tondu mithenya thiini wa mweri mithenya urithia wira ri ni 5 ni wiki ri ni mithenya 5 heli muriko off days na heli muriko rago leave no anyita mithenya-ini iyo tano tikuga uririhaga 365 days in a year uririhaga transport yo muthenya no anyita na ndanona nginya maundu mangi andu mekite maundu ma kugegania andu aria maimaga haraihu na town ri mageka kindu gitagwo carpooling muganyitana arata tatano mumaga na ngari imwe mwikagira mundu mwe maguta muthia na ngari na shift wiki ino ni yaku wiki ino ni yang'ania wiki iria ni yang'ania muga carpool muga reduce bill mugakinya Nairobi andu aingi mekite uguo tondu gutire haraihu wi gwaku utekuriha rent watigirwo niyo punchline yo muthi gutire haraihu wi gwaku gutire haraihu wi gwaku ona ko wa majoska tondu andu maraikara nginya Mara he andu maraikara nginya Keno wa mwana guku Kiambu he andu maraikara na kuraihu biu no mundu ucio ri thiini wa muturire akona maundu maya irio na transport mundu ucio nduga compete nake thiini wa muturire tondu ni reduce tebi riu riria mundu ithu turaikara haha thiini urariha rent ya 25 30 20 50 nginya andu amwe ri gukoro muturire ni uramahinyiriria muno tondu tena icio 50 ndungikara yo Nairobi no twikire ona wina irio ndungicirira nyumba to riria wa default hanini hingirwo ugika stabilize psychologically meciria-ini maku ri ugakorwo ni wate ihinda riraihu muno ugigebanga ningi ri age nayo ni kachire hapa ciana nicio ni wanjiri guthoka ciana icio ni ciambirie guthoka thikũ ici school fees ti hahuthu kwaja hau haingĩrĩrwo tondu school fees thikũ ici ti hahuthu koguo ugakorwo wina bills nyingĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku no by the time ciana cirarĩkia thukuru ri retirement ni yakikire ukahobanĩrio ni maundu ndũngĩebanga rĩu makĩria ma hau nĩkĩo njugaga kindu kia mbere ona etha kamugunda thiini wa Nairobi around ona onokorwo ni 20 km away from CBD etha kau na actually with the county government guka on board ri nisi devolvete maundu to nginya urute wira Nairobi he mataoni makurite na njira ingi kana ukige biashara no anyita mundu options ni nyingi na nikio juge na andu hena andu nginya maragwakira utena nginya mbeca icio wina mugunda wina title yaguo he mundu aroka na agagwakira option icio ciikuo thiini wa private sector
then nĩ tũrabatara gũkorwo na rĩrĩ na civic education kana gĩthomo kĩnene mũno makĩria tondũ gwĩciria ithuĩ tũrĩ o harĩa ha fine either ngorwo na mũgũnda already njethe nyũmba mbeca cia gwaka nyanjie gwaka no sisi ngũrehe handũ ĩrarĩ critical mũno okay hĩndĩ ĩno corona yoka rĩ nĩ yabundithia andũ maũndũ maingĩ mũno na statistic ya Kenya in terms of housing yacenjia mũno makĩria kĩhinda kĩu gĩa corona andũ mbere-inĩ rĩ mararĩ na comfort ya ndĩna wĩra mwega gũtirĩ ũndũ ũngĩũka nĩ retrenchwo no anyita gũtirĩ ũndũ haha nĩ nginya retirement thikũ ici harĩa wandĩkwo rĩ ndũrona nginya retirement fast urona matukũ mau wĩ hau ũkũruta wĩra ũgwĩbanga atĩa tondũ nginya hĩndĩ ĩyo ya corona rĩ andũ aingĩ nĩ mathamĩire nyũmba steady ku nyũmba yarĩ na rufu rĩ na ĩtigĩtie nginya icicio wekĩraga icicio wĩ thĩinĩ nĩgetha wambe weherere bills ingĩ unnecessary nĩ ũndũ wa uncertainty ya maũndũ marĩa marĩ kuo kĩndũ kĩu kĩarĩ gĩthomo in this sense kĩarĩ gĩthomo in sense ya rĩrĩ mũndũ ũyũ rĩ arĩ na kamũgũnda agĩaka kahora gũitaga material gaita rori ĩmwe ĩkĩambata no tondũ nĩ wakwamĩra hau ndĩnaiga ndĩ mũciĩ kĩũndũ kĩngĩuma na handũ rĩ ũgũthama kwĩhana atĩa ũrĩkagie wĩthĩ na nginya kũrĩa tumĩte rĩ andũ aingĩ nĩguo mekaga atĩa yes I know ona ndanakĩona andũ mambaga magathama bedroom ĩgakwo ũkahũra plaster wĩ thĩinĩ mũkathamĩra room ĩmwe ĩyo ĩkahũrwo tairo ĩgĩkĩrwo mũkeheria itanda kacha ĩyo yathire ku nĩkĩo ũrona nginya thirikari rĩu ĩtuĩkĩte punitive mũno nĩ kuona yahengere andũ laxity no wĩkĩre maũndũ maya rĩ matigeka na mũgĩkwa igamba rĩ yangeka yakorirwo ĩtarĩ eka nĩ maũndũ mau matũmĩte gũkinye nginya ihinda rĩrĩ tũrĩ mũndũ ũyũ ũngĩaga kũmũbange thirikari-inĩ rĩ rũciũ rwake rũhana atĩa na ithuĩ tũkaiga mũndũ ũyũ wa biacara nake angĩaga gũbangwo rĩ rũciũ agakanauga ndarĩ na cash flow njega kana nĩ ndona 100,000 na biacara thaa ici ndiona nĩkĩ ũngĩinĩra ihinda rĩu ũkoretwo wĩ wĩra-inĩ na ihinda rĩu ũrona mbeca icio ũronaga I think hiyo ni conversation ya cenjia dynamics ya housing in a very big way. Na nikio ici urona kwina transition nene muno kuma high rise to affordable housing. High rise ni ici cia mundu third floor fourth floor. Tondu nginya ningi miaka ya tengera hau gabere ri. Kuhamba do you know twaranagiria na mundu tungenda na moko ndenda kwanja anjuria aya urakira we ni maitu no amenya ndugukia batie nyumba yako na waka ngorofa umwakire bedroom muthi ni undu miaka ora ndurahota kwambata stairs nima runa kwa kinya ihinda riu ria kuritaya ri mundu ucio ndari hota guikara fourth floor no etheirwo nyumba ground floor tondu nginya miambatire ri ukuruka na challenges ciaguo koguo nginya miambatire ni kuremana mundu uyu nikio wonaga andu aingĩ rĩ rĩu marauma high rise maga transition to low tuciitaga low rise nĩ ici bungalows icio stand alone handũ ũngĩrĩma tũboga na hau thutha handũ ũngĩ na inegene gated community njega ĩtena maũndũ maingĩ na nikio rĩu wonagĩte private sector ĩyo nĩ maũndũ marĩa ĩkĩrĩire thĩinĩ wa na ngakũigua na ngakena mũno tondũ andũ a biacara nĩ abacĩrĩre but also ririkana twĩ thirikari ya ĩtagwo atĩa ĩno ya bottom up tondũ bottom nĩ we have nitrona rate ya poverty bũrũri ũrĩa hana it's very high tutingĩhinga maitho tuhinge tuiga harĩa rungu rwa kĩrĩa na arĩmi anini nĩ aingĩ na ndĩraria arĩmi anini in terms of small businesses nĩguo nĩ harĩ na mweneni hena mweneni harĩ mũndũ ũcio mũndũ wa motorbike mũtumia wa gũkera nyeni as in acio nao twamatigaha andũ acio rĩ na ingiuga ngugo na confidence nene andũ acio rĩ ithuĩ twĩ haha taya ya igũrũ rĩ tuonaga andũ acio kamatako mebangĩte no andũ acio in real sense rĩ nginya in terms of uptake ya mĩgũnda andũ acio nĩo magũraga mĩgũnda mũno bandi ĩno ya middle class and above rĩ ĩkoragwo don't care ya nĩkĩ aya angĩ mareka na nikio ukoraga andu aya nĩ makona gikundi kĩanyu mwĩ andũ 10 mukagũranĩra kaĩka mukarengana nĩ marĩ na solution nĩ marĩ na kĩhonia kĩa mathĩna mao nĩ maramenya wega harĩa marĩ thank you nĩ makoro o enyewe through maũndũ marĩa maragerera rĩ nĩ mahotaga gwĩbanga
nonsense ingikwira uthi ha kamukunju githi githurai wigue groupings icio ci andu acio ri ni mahotaga gwibanga na njira nene muno literally kamuingi gakoya ndiri kamuingi koyaga ndiri na mugiko ni gwaigaga andu aya magura no toria ona kuria tumite ri twathomithagio na mbeca cia ikundi wakora kwina merry-go-round mamu wanyu akinyirira oya akamurihira school fees wanyita but at the same sense ni gukorwo andu aya ni magereire maundu mangi marituri mahotaga kwicokaniriria o enyewe na mageka maundu uria kwagirire ni njugaga ugikora mundu arahinyiririo ni economy muno either sometimes ni mundu atengongeta or particularly ni mundu atarenda kunyitanira na andu na njira ingi tondu ikundi ni ciukite na andu acio ni marahota gucekio nginya maruni manene muno ndanakorwo ni gikundi kia tumia ofici na makanjira marenda nyumba ta 5 kugurira members yao na andu aya tiandike andu aya marutaga biashara mendagia waru mendagia indo icio mundu uyu wa kawaida wanyita no mundu uyu nake to ndakoragwo gwirire mundu atakoragwo na undu ungi mutetera ndekaratathi agithi ku apply wira nako de undu ungi niwe na ngai wake mundu ucio nako very ruthless in terms of life kugo ni mekwima muno na magiginyanaga na makeyuma muno na ni koraga tugicoka tugarure dynamics ri ukoraga andu acio mebangite muno makiria ukira nginya andu mandikite mawira kugo thina ukuire mburi tatha ni middle class niho na nikio ndirenda kuriha nyumba hana ni undu wa status ina nonsizi okagwa kwa riugaga atia jikaraga thika ni kuraihu muno kwi Nairobi kwaje ucio ndungimwenderia thika ndangigura thika wakira Roisab uko ni bari kwina rukungu andu acio makorwo ihinda riritu muno na nio ukoraga nginya retirement ihinda riao ya kinyari ukoraga tiga ngari ari utire kindu kingi no menye thiku ici ukorwo ni urahura hundi tene muno ndirathikiire rwimbo rwa ndiu ni urainaga ariga atiriri ati tugaga ati ni matuko ma thiku ici nginya gukinyia ukuru ni kirathimo because ona miaka ni nyihite ni alive expectancy ikurukite muno twega ithuĩ ni tuhinyereirio muno tondu ithuĩ tukuaga maundu biũ uria tindike ni bururi ithuĩ tuko wĩigua muthuri no wa Ngai nima tondu nake maundu make akuaga na ũritũ muno nigetha tondu muthuri ĩro nĩyo gĩtugĩ gĩa family nĩguo mũikuigaga na muthuri nĩororaga nĩahotaga kuona rũciũ gwakorwo kuhana atia ona agitindikaga na baby tuthie tuikare handu fulani baby tuthi tuikare ri nĩaroraga past kuriha school fees ri uyu nake twatigwo nake nyumba ri tugathie kunake tugaikara mukomboro hau niho urakorana riu nginya thiku ici ndirona kairumi ciekuo ati tondu no muraikara tondu we ndurarihira mamu wanyu renti ni ugutigira kirumi riu nona maundu mau ni makorwo kwaja ni kwina generation kwina na niguo ndiroria atiriri tondu maundu ma mothe uragweta mokaga na hihi monkey do hihi to I don't know kwanyu ndiuka ithu tutiakorite tugikombora ithu twanjie gukombora ni undu wa circumstances cia mutunde ni ndi ndari rent ni muthenyu uria ndarihire rent bareke ni aguturire oro mothe njiguaga uria wekire kindu kiria kira ni atuhitirie tondu nyumba ni ahiri koguo I have never koguo ithu tungienda kugia na micii tondu ni tuonire twakurire tuwe mucii ni gituge kimwe kia mbere thiini wa mutunde no maundu mamwe mokite magithira koguo generation ino turiga eno middle class aigiao matiari na kwao ni undu wa itumi itiganite koguo ri in terms of mentorship na gutigirira ni tura pass on kiundu giki tondu oguo waiga nigetha ugie na mucii ni kwima kunene muno makiria actually kwima kunene muno leo tene waiguaga phrase kiga twaria ngima na cumbi mama nigetha mugaikara uguo muri ithuĩ generation ino itu niki twikaga kwiyuma ni undu wa rucio rwega tutikoragwo na aspect iyo ya kwiyuma niyo tutakoragwo biũ na ithuĩ nginya thirikari ni realize tutiyumaga ri ekaiga before ngurihe ri hinya hinya urehe ni ndeciria uria ngugubanga ndita thirikari ri tondu ndirona ndukuhota gwiba nginya savings kurakenegenwo tondu Joseph fegi ndo mati wale huo current account current 20 ndwe kindu
wetereire icio kingi umuramure ndwikindu rucio rwaku atia wanyita ni undu wa maundu ma nikio njugire hau kabere private sector ni nyitiriire maundu ma housing in a big way niwe na statistics tondu nijue ni mukire na micii kadhaa koguo ni data ni kindu gia bata muno makiria. I love data tondu ni heaga andu facts warora ri in terms of ni age gap group iriku irahota gukorwo igitimiza maundu mau tondu again tutingiriganirwo ati he makinya ma muturire mundu akinyukagia o tukiimaga ri ona kuona mawira na kuona biashara ya stabilize ni hetha hote gugutigira ngiri igana rimwe ri no kwiyuma 20s kidogo ni 1% 3%. Maybe that is how waki ukirora that fine wonaga riu no wanjitie kurihwo mbia ire wagi maybe that fine actually tuge kuma between 35 to 40 years. Okay. Hau niho reality yambagia go check in. Igakuhit ndatigeria miaka 10 ni retire. Ndikite. Na mundu andu acio mayuragio guo ri ni mundu amba kwiyuma realize future yake guthie direction iriku. Aige ni matahago ni anasa cia guku mucio wa Nairobi. Jiji kubwa ri maundu na ni tumonete aige ni matahago ugakorwo wakinya ihinda riu na ndurarealize riria uri ukambia kuigua best yaku uria mwainganiririe na mwatiganite na miaka 5 ni ambia gwibanga guthie ri hau niho reality guchekagira in within 5 years what can you do ni kahinda kanini muno koguo nikuga ati tugi backdate reality check iyo yuke at 35 ri mundu ucio ni ekota gwibanga ni undu wa miaka 15 ni uko weka kaundu ono kiari horo wa 27 area gwetire ri 27 tikuga ukwanjia gwaka na 27 asa koguo hiyo na mundu we private sector 27 ni wanjie gwibanga umenye ni ureheria kanyamu hard ni framework structures ni kwara muthingi ti that fine guranjia asa ni kwara muthingi nigetha wikinya 35 ri wambitie ku actualize ukihit 40 wi handu ni kurikio ni muingirite na ni njikire ni gititwo na tondu ririkana ugikinya age ya around 35 niho riu ginya school fees urariha ukaigua wega. Yes, that's true. Primary thiku ici ona okay tukiuge mucio wa Nairobi ri no turariha school fees ti free wanyita na nigetha ningi ndurakienda mwana athomere kuri wa githomere RL problems ni urenda akorwo na ihinda riake na kimuturire ungi muthingi muthaka gukira uria wari naguo wanyita gwakorwo maundu ma riu nigetha maintamariri expenditure rate yaku iguru muno na income ndiracenjia income ni na hau niho ru akenya ingi turi hau niho turi na hau niho tu stackite tungiaga gwibanga kana tubangwo ugukorwo twakinya ihinda riria kahindi meruka na gutiri undu wikite ohoro wa gwetoro wa expenditure na kindu kingi tutangi overlook ndio kana kiaragiririo muno ni kindu gigwitwo ndikwenda gwita black tax no ni uyu ndirauga miaka iyo ihoi aciari aku ni makurire nima right onagikore marire nyumba na kiri no marabatara na nura marora you know kuguo gwetha twikirie no tugicokereria ri uria tukwiruta kana uria mundu angehota kwigariura nigetha tondu uri na mirigo ingi niguo tewe acio no kuithitio muno makiria na nikio igwa generation ino z itaki mizigo asiudura maku acio nginya gutumira mukuru kindu ni thina sija budget ya ati wewe si kila mtu ana maisha yake ni wacio ati no arehire uri ukino ithe we mukuru tio warehire thino ayo no kwa konyoni ara jegwo ndi gukora kibanga thikũ ici gutire na inheritance story ya kware before yes no na giko kwina yo ri muri igana ona aheo ha muri igana ni uheo ha kuigirira ume wehere ketombe tuikirie no tugethi na mbere na kwaria na mundu gwitwo Mr. Gitau Kinyanjui tondu twari horo wa bata muno makiria horo wa waki wa nyumba thiini wa bururi uyu witu gutire mundu tendete gukona nyumba yake na muno nyumba affordable no twaki ithu tutiri andike turi andu akuona mbia haha na haria
na tugukwata gukorwo tugigibanga tukeregia maundu mau no tukwamba guikiria na gicokeria gunegiria ciringi 300 nacio kena bonathi rio kugeria munyaka waku ukuoya thimu yaku ingire haria thini wa 3024949 account ni mwikire kiugo jaza na wikire ciringi ciaku 90 shillings ukongerera miaka yaku ikihotanira ciringi 300 kana bonathi ya ciringi 100 twambe twikirie gicokereria ni gunegeria muhotani na tuthina mbe na ndereti ndukae guthie haraya. Kameme TV. Malimo Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Malimo Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets, and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing, and the Malimo Plus Learning Management System is at the forefront of this change. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanira ginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke. Yes, ni huthu. Hihinya star 675 uthake na namba 6 cia munyaka kuma 1 ginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuma 50 tu wehotanira ginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya star 675 uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri nirihitukie ni BCLB. Oya mzito wewe hebu kam nikuplug, niko na ile kitu imebamba kila mtu kutoka Maslay Queen wote hadi wazae. Hii kitu ni noma kuruka, kitu kali itakupeleka dunia ingine. Hii stuff ni kama magic. Ni wetu umebaki mse, hapa utaweza kuexperience EPL yote, magame haziwezi kupita, na pia unaweza pata ma statistics manze, na bado kuna ma movies, series, soaps, cartoons na documentaries. Na kama wewe ni msiana like ma podcast, live radio, DJ mixes na hata live television, hapa uko sorted. Na unajua ni aje? Ni sare. Ni sare kabisa. Download the K24 Plus app upate free premium shows bila kesi. Stream premium content popote ulipo. K24 Plus. Come nikuplug. Tere, mambo ni mawili, kufikisha, kumwaga na kurudi. Kulala ni mwaka mpya. Bua muka we mse. Nini mbaya? Wewe kwani wani vile dereva anaendesha gari vibaya, lazima tususe. Anaendesha gari na kwa simu the whole time, hata angalia barabara. Kamisheni dereva tusimame. Wewe dereva wewe, mwaka iliyopita peke yake watu zaidi ya 3,000 walipoteza maisha yao barabarani kwa sababu ya tabia kama hizo. Hautatuangamiza tukiona. Naomba msamaha, nitampeleka vizuri. Si wameomba msamaha. Sasa tuende tusafiri kwa mwendo wa aste. Dere Smart hufikisha abiria salama. Ujumbe huu umeletwa kwako na NTSA kwa ushirikiano na European Union. It's time to get stepping. Step up to your most loved content and enjoy the next level upgrade for free. Respect that. Upgrade now and step up to even more action. Step up to more football. Step up to more local drama.
Step up to more fun and get more than you pay for. Upgrade now and get boosted to the next package for free. Dial *423# or call 0711 066 000 and upgrade to the next level for free. Tũgagĩcokereria gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ ngagĩkuona thĩinĩ wa mũtambo mũndũ gwĩtwo Sami wa Naivasha ũkaiga good morning wĩ kũrĩa Naivasha, Stanley Keo nawe kũrĩa Juja, Murera, Darashana, Frank Macharia wĩ kũrĩa Kangari, na mũndũ gwĩtwo Pastor Timothy Gacaũ asante sana, Julius Prince onawe kũrĩa Naikuru Posho Mill and Machinery Company Limited na Eunice Gĩthogori wa Rodiani, watching live nikiwa na Mwesi in Bungoma County, na mũndũ ũgwĩtwo Unbutton Singer onawe nĩ ngatho na Charles Riwasha Mata inyuothe mwĩthĩ-inĩ wa mũtambo nĩ ngatho na nĩ mwĩhoko wakwa atĩ nĩ tũrahota gũcenjania meciria tũkaigua kaũndũ kamwe na kangĩ ona wahota gũkorwo ndũkũgũra nyũmba ũmũthĩ kana rũciũ nĩ ũrebanga atĩa tondũ waga gwĩbanga my friend nĩ ũgũbangwo na ũbangwo kaingĩ mũndũ agĩbangwo ndagĩikaraga ũrĩa kwenda tondũ nĩ gwĩbangwo na ririkana ndĩrĩ ona ciringi 300 ngũkenda gũkĩnengeria mũhotani witũ harĩa thĩinĩ wa paybill ya 3024949 account name kiugo nĩ Jaza ciringi nĩ 90 icio nĩcio rekĩra ita investment yako na gũkĩigithia ciringi mũrĩkagwo na ĩngĩ nayo gakĩgĩa na mweke wa kwĩhotanĩra ciringi 300 bonus ya ciringi 100 na ũgakorwo ũrĩ mũhotani kahinda gatakĩrĩ kũraihu nengerie mũhotani witũ cekeri ciake akĩoneka nake agagĩtwo Daniel Thuku nĩwe mũhotani witũ wa 300,000 Kenyan shillings. Thuku we mwega? Hello. We mwega, good morning. Good morning too. Ũhoro waku? Mwega. We mwena ũrĩkũ? Ndĩ Gĩthũrai. Gĩthũrai kũhana atĩa? Tũrĩ na ũru. Mwarahũka wega? Na we warahũkire ũkĩgeragia mũnyaka waku kũrĩa kwa Jaza? Rĩu nĩwe wehotana ciringi 300 Thuku? Kai mwathani. Yes. Yes. Kai ndikũgeria ngũgeragia ũguo. Rĩu magerie tomo mahota ndikwĩraga. Kai. Tũithokia ngatho mũno. Karibu sana na ũkĩgĩa na mũthenya mwega. Nĩ mũrathimwo mũno. Na ũgĩkenere mbeca ciaku. Asante. Ucio nĩ mũndũ gwĩtwo Thuku gagĩkwĩra nawe ririkana kahinda gatarĩ kũraya no ũkorwo ũkĩrĩ nacio 300,000 Kenyan shillings. Tũrathiĩ na mbere na ndereti njega waki wa manyũmba thĩinĩ wa bũrũri kana nĩ affordable housing na nĩ twaririe ũhoro ũcio na nĩ kũrĩ na bata wa affordable housing na thirikari nĩ ĩramenya ũguo na ona ithuĩ ene kĩũmbe tondũ maũndũ maya no nginya tũikare tũgĩkĩnyitanagĩra. Pastor Ben wa Megata nĩ ngatho ũkaiga wĩkore mwena wa Thũngũnũ na ũkageithia macambĩki mothe asante sana na ngwenda twarie ũhoro wa tondũ tũkwetete no horo wa those dola ndaigua A162 na wake ngwire o crisis nĩ ũkoragwo na beneficiary nĩ ũkoragwo na arĩa marĩagĩra thĩinĩ wa economy he rule ĩtagwo carrot and stick. Carrot nĩ mũndũ ũrĩa amĩrũma nĩ araigua cama nake mũndũ ũngĩ arahũra iboko he mũndũ thĩinĩ wa system hakorwo he mũndũ ara benefit na ũngĩ ĩramũdisadvantage and it's the rule of nature nĩ watho na andũ arĩa menjũru me handũ hega nĩ andũ arĩa either marĩhagwo na dollars tondũ he andũ makĩrĩha ũi mwathani andũ arĩa maruta mabũrũri mao nĩ global acio nĩo maraigua mũrĩo mesawa acio ona matingĩhoegwe marahoya o mwathani magĩturia maru karoni handũ ĩrahamba ũguo wĩna karoni mũcara waku ndũragĩcokire no bado no ũrakĩrĩha roni na of course hena andũ me mabũrũri ma nanja na Agĩkũyũ aitũ aingĩ mũno me mabũrũri ma nanja mangĩhota atĩa gũtake advantage ya kĩhuhũkanio gĩkĩ gũtigĩrĩra atĩ thaa ici nĩ mebanga. I think mwaka ũyũ twaingĩra nĩguo ũkũ-define maũndũ maingĩ mũno nĩ ũndũ wa andũ arĩa me diaspora andũ arĩa me nanja mena nja wa bũrũri na andũ arĩa mena nja wa bũrũri mena ihinda rĩhũthũ mũno thaa ici rĩa mĩrĩhĩre ya maũndũ marĩa mothe mangĩenda. Ithuĩ twĩ private sector nĩ matũsupportete na njĩra nene mũno tondũ niĩ ingiuga nginya twĩta Wilson Homes around 65 to 75% ya uptake ĩkoragwo ya andũ me nja wa bũrũri. Andũ aya kwa ihinda rĩnene mũno rĩ nĩ magĩte mũndũ mangĩ trust
riria mona mundu mangi trust ri na ni maraigwa housing demand in Kenya iguru muno ri na mundu pegine na matanya ma ukana settle back mucii ri cira wake naguo gatuo atia riria goka mucii na ndari ya invest kugo ando ringi ma encourage these dollar iguru guo ona ma seize the opportunity ma invest back at home tondu mieke no ri ndigutura dollar yahota gukana gwa no tutingikienda stabilize hau tungienda icoke 110 kana igana uria irari tene kana 105 uria irari tene tutirindage naguo tondu nginya o uguo igwa marakenerera ri na ithu tu importaga material ri twina ihinda riritu muno ya cia gwaka hey dogs. Okay, na niho gwenda tuke ona indo nyingi muno cia gwaka ciumaga na nja muno China ni maraza pura indo nyingi muno thiini wa bururi iyo mirango hinges roku do gypsum ceiling modo mothe cornice giria citagwo stands and channels modo mothe ni importation na ndenda kuria kiuria kimwe guoneka ta ndi mundu stupid uria tu getiona he na tutire na indo icio cost of production is very high. Okay. Koguo ika discourage mundu agikona riciria riu ria gwika maundu ma ukona handu uthie system iyo to the end ndurehe kindu kiria kimachi the market price ri ucompete thiini wa biashara tondu wathondekera guku ndungiota gucompete ona kana nduguthondeka kindu kina mundu uria kurehe eguthondeka mbeca nyingi gukira which is ona ho no handu hau no gukorwo gakirorwo nima muno makiria na njuge I think gutiri na structures iria ciagiriire cia andu gucompete na thi cia nanja thiini wa bururi witu wa Kenya nikio urona andu aingi marathi for importations riria mundu arehe kindu hiyo na riri quality wise na hii ona riri variety kana jane kuri na options kwina option nyingi na kwi grade nyingi we grade 1 kwi grade 2 kwi grade 3 kuringana na muhuko waku na yothe ni gwaka riu durability niyo iko iko hindrance ena kiuria kina tondu ona riria ureyakira nyumba yaku ri ni urenda gukorwo na nyumba andu ingi maiga mugeni okari twaka nyumba na mugeni akauga atia akona ki riu maundu mau mothe ri ni urenda go feature in na ni undu tondu ni urenda riu rika riri na generation ino generation Z ona millennial kidogo ona millennial matiko thutha ningi muno tondu generation Z ri ni irenda maundu high tech muno me market-ini thiini wa Kenya production aca riu no marehirwo kuma na nja nigetha match standard na ndiakwira with this modernization of internet andu aingi ni mareka research ya maundu maingi muno koguo mundu njugaga mundu wothe agithi kugura nginya nyumba kana agithi gwaka nyumba ri akona riciria ria nyumba iria angienda gwaka even way before ambiririe gwaka nigetha implementation ire igakorwo reflection ya maundu wanona anagerera handu akaona visual implementation agathi ku implement desire anona akeririria iyo niyo akaga na of course imagine ona space ya waki uria ira provide mawira muno makiria na njuge private sector onayo ni the same boma yangu yandikite beo njithi na beo nini muno all across my engineer mundu wa fundi wa mahiga plumber electrician ni monete wira na mutumia uri ruga arugire andu amwe hema makibande hau na ucio aligota system ya bengi ucio ndungimuruga na mundu ucio no nginya rinyua cai alie raji o hau na ukora mafundi maingi na andu amoko maria maita matatu tondu wira naguo ni muritu nigetha meke mundu ucio akona energy ona private sector no icangire thiini wa statistic iyo tugukora at any given point ukona mafundi ta 500 tinya 1,000 what site imwe what ni gukorwo andu aya tutiri achieve kiria turenda ku achieve tutenao na ni namba nene muno makiria na ugikora ithwe eko kamboni imwe ina acio ri ni kamboni nyingi cigana atia iria iraka koguo ukorwo kwina upsurge muno ya nginya labor ekuo njuga mundu atemuthayo ndangiaga wira
ndũngĩaga wĩra bata nĩ mũndũ ndagathuranie wĩra ũrĩa ekũruta na ona food raigua nake thikũ ici no wongereire thogora biũ bundi ũramũrĩhaga 2,200 ndararoka per day nĩ ngiri raici rate nĩ 2,500 bundi nĩkĩo ũrakora andũ aingĩ mũndũ ena degree no gwaku site ya bundi tondũ aigire karatathi nĩ kaga kũmũteithia moko matingĩaga kũmũteithia nĩ gũkora rĩu a practice akinya handũ akunũrwo tũjigua rĩu kunũrwo makunũragwo akunũrwo agatuĩka bundi arĩ mũndũ wa moko agĩkunũrwo akĩgũra material agĩtuĩka bundi heo mathia heo a thukuru nĩ makunũragwo nĩ atungatĩri heo wa gũthiĩ cukuru agathomera na heo ũngĩ agire option thĩinĩ wa maica athomete the hard way ambĩrĩirie mũndũ wa gũkua mahiga rĩu nĩwe akuagĩrwo akamaigĩrĩra akahũra kabirũ na ekaigana Dracula of course ndĩ hau process ino ya kũgeria gũ figure out nĩ gwaka kana nĩ gwetha mũndũ tondũ you know nao mwako no kũrĩa mũtwe ũngĩkarĩkia nĩ ũkwamba nĩ ũgũte kiro na njugaga mwako nĩ very scientific tondũ mwako rĩ wambagĩrĩria na gũbanga wambagĩrĩria na gũbanga nĩkĩ gĩkĩ ndĩrenda gĩgakwo na kĩ gĩkarĩa mbeca cigana wamĩbangĩra hau rĩ ĩno ĩngĩ nĩ facilitation koguo no nginya wambe maũndũ marĩa basic no nginya mambe maingĩrane in paperwork kana in meciria nĩgetha rĩu ũgĩthiĩ kũ implement rĩ ora implement kĩndũ meciria-inĩ ũgĩcirĩtie nginya mũico ũga consult professional agakwĩra tũgeka ũũ tũma haha tũgathiĩ akuhe schedule kana kĩndũ twĩtaga program of works ona mũndũ ũrĩa yakĩra kĩũmbe ambe ethe professional nĩgetha akuhe kuona kaba ũhũthĩre mbia ũrĩhe mũndũ ũyũ nawe ũsĩvwo na agagũsave unnecessary costs tondũ ũgakana ũkerwo wetha professional rĩ metagwo mũndũ ũrĩa mwega professional nĩ wetha engineer na quantity surveyor andũ acio erĩ makũgaidaga nyũmba ĩrĩa ũrenda makamĩkĩra na architect angĩkorwo nĩ ũrabatara professionalism level yambatĩrĩte ikĩro ciayo andũ aya atatũ nĩ makũheaga visual impression ya architecture agakuhe visual agakuonia nyũmba ĩyo ũreciria rĩ ũrĩa ĩgakorwo ĩhana yarĩka engineer nake agagũtarĩria processes cia nyũmba ĩyo gwakwo nginya mũico na quantity surveyor rĩ agakuhe mathabu nyũmba ĩno wĩna ũreciria ũmũthĩ ũyũ rĩ na kana rĩciria rĩrĩ rĩa nyũmba ĩno wĩna rĩo rĩ ĩgagũkosti mbeca cigana mbeca icio agakwĩra rĩ ĩkorwo ĩ guide nĩgetha ndũkanore njĩra twanakora andũ merĩtwo mũndũ akire na emotion yake ona nyũmba ya ng'ani agĩthiĩ kiuga ĩno wakire mbeca akwĩra ĩno nĩ ndakire na mirioni 3 wathiĩ ũkahũthĩra mirioni 3 na ndĩrarĩka ĩ rufu na mirioni ciaku nĩ ũragĩra njĩra ha nĩ professionalism approach of it nĩjũ nĩ twaria maũndũ maingĩ mũno thengio na no tũgĩa na kanya kangĩ ndokire mwĩroreri kaũndũ ka mũthia hiũ na ngenda kwaranĩria na inyuĩ mũkĩoneka kũ mwĩroreri thengio mũno nĩ ihinda rĩrĩ twaikarania na inyuĩ na njuge hamarĩtwa o toguo njugire njĩtagwo Egidio Kenya wa Gĩtaũ na nĩ managing director wa kambuni ĩtagwo Wilston Homes twakaga mũciĩ wa Nairobi nyũmba bungalows na mansionette na tukorwo mwena wa Kenyatta Road na Kagudo Road na harĩa Mang'u na njuge ũngĩenda gũtũhũrĩra thimũ namba itũ nĩ 0711 082 011 niguo asante sana ũgeithĩrie maini mbeo itagwo Jimmy agũnjĩrĩte ngũgeithia yes nĩ maini mbeo kũrĩa gĩcagi banana ũgeithie mũno metaga Kinta to Kinta asante he is doing very well in his life mũreri wa Kameme TV tũgaitirĩhĩra hau tũgĩkorwo tũgĩkĩrĩkia ngwĩhoka atĩ nĩ wakĩigua gwĩbanga nĩ kuo kĩũndũ wothe ũranjĩrĩria kana wĩna mbeca kana ndarĩ amba wĩbange na rĩrĩa ũgakinya ikinya rĩu wethe mũndũ professional o tũgĩgĩtagĩra ici cia thirikari tũrakĩrwo o nawe wĩbangĩte rĩ nĩ wega na tũgũkorwo tũgĩkinyũkia thĩinĩ wa ikereka rĩu rĩngĩ tũgũkwaria na ũndũ ũkuruhanĩtie na maũndũ ma mothe tondũ hena ũthuthuria ũrekirwo o ti kahinda karaihu kĩndũ last week atĩ gĩcunjĩ gĩa 73% kĩa ithuĩ a Kenya me in severe financial distress kana mena mathĩna maingĩ mũno ma mbeca kana nĩ marang'ang'ana mũno gũtigĩrĩra atĩ nginya nĩ mona irio cia o mũthenya kana to make ends meet na nĩkĩo tũgũikara thĩ na mũndũ gwĩtwo Dr. Alex Kamau nĩ business consultant gũkũ
guku muci wa Nairobi twiyuria atiriri ihinda-ini ta riri ni atia tungika nigetha tutigirire ati kihuhukanio giki ri ni twa sale uria kwagirire kana ni twaumira mwena uri ungi twibangite kana o turi oho turi intact kugo ikara thiini wa mutambo na no gukunengereria ciringi 300 tukiri oho na no ugerie munyaka wa kwara thiini wa 3024949 account name ugwikira jaza na ukwikira ciringi ciaku 90 ni 3024949 account name kigo ni jaza ciringi ni 90 na ugakorwo ikihotania ciringi 300 na bonathi ni ciringi 100 na gai kunengereria ciringi 300 kahinda gatakiri kuraihu paybill 3024949 account name ni gwikira kiugo jaza na ciringi ni 90 Kenyan shillings ugacoka ikorwo gikihotanira ciringi 300 ciringi 100 ukunengerio cita bonus o uria uguikara ugikigeragia munyaka waku noguo ukuongerera mieke yaku ya gukorwo gikihotanira tuthiete na mbere o wega guku ni gwa Kameme TV muthegi wa ruriri ngatho ni guthii na mbere na kunyitanira na ithui gwiraga ha tuikaraga thi tugacenjania meciri ugikara thi tuthikiririe wahota kuya kaundu kamwe ona kana kangi nawe ugikie muhwa waku haria hena kaundu tungioya tondu ririkana o uria tumbitwo twi andu a come up na solutions kana ihonia cia mathina maitu koguo ni wega ha kaundu ngiuga nyone aya ng'ani areko ukuguo ndukanoge gutwariria kuria thiini wa Kameme TV tuguo ndakwira tugukorwo tugikinyithania na Dr. Alex Kamau ni junior title nyingi ni ari ngoga nyingi ni ekite maundu ma accounts na maundu mau mothe nigetha twari uhoro wa mahinda maya ni mahinda maritu kimbeca kura tuka kwanja thiko cia ciari mararihire bithi thiko ici matirani marathi kahora bararia na mehehu tondu ni twakiona bithi ongererekete